Kwambĩrĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, arimi a macani aria ni amemba thothaiti-ini ya Greenland Fedha mariamukagira ngombo na gicunji kia 8 harĩ igana kia marihi ma njoherera mugaru na hau kabere riria maracokagia ngombo ici na gicunji kia 21 harĩ igana. Yes, mimi nilicomply na muoroto wa thothaiti ino iria iri rungu rwa ruhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA ni kuhura njeki arimi makona umithio urimi-ini wao. Muikariri giti wa KTDA David Ichocho akiuga kwa ihinda iraya arimi makoretwo matekuona umithio kuumana na njoherera cia iguru cia ngombo iria makoretwo makiamukira. Na ugikira December 1 wewe ya karatathi yaku wathi haria uheo roni rwa 8%. Agikorwo ni ugakorwo tigitie thire o wothe mbeca igakorwo itigarite ciothe cikoima 22 ciothe cikuke 8% muthenya wa mweri December. Ningĩ nitwerekeire kuona ciringi 25 cia mweri, nitwerekeire kuona ciringi ya 60 cia bonathi, onoko nitwe bonathi no thirathie thengete 50%. Akiaria kiganda-ini kia macani kia Matara gatundu ya Rugungu, Ichocho augite bodi ya KTDA irongoreirie gutabania mogaruruku maria mekuguna arimi aingi, akiuga ni mararaniria na honge ingi cia kibeca gutigirira onacio ni ciikurukia marihi ma njoherera cia ngombo. Inya mararia mbia citu igicoka no ngia tumacugurikie tutigire murimi ni agererio bare na marima mai. Akiaria hindi ya icera riri, Minister wa Arimi Peter Munya uria urari hamwe na mubunge wa gatundu ya Rugungu wa Jiko wa Kibe augite ihinda-ini ria mweri umwe ukite thirikari ni gukorwo igitabania uthuthuria wa mathabu ithei-ini cia macani niguo gukurana gitumi kia mateta ma arimi mahinda mothe. Nyinyi mkikutana kwa general meeting yenu, resolution moja hiwe ya kusema hamtaki makesi. Hiyo inakula pesa, mawakili wanalipwa 200 million, mnachangishwa kwa nguvu kwa factory. Korea management jero, please muhakikishe where you can be able to save na kuensure ate mahuthiro ma factory na wero uri urarutwo macoke thi nigetha mbeca ciki atia cigire thiini wa muhuko wa murimi. Oho Munya akiuga thirikari ni hariirie gutigirira arimi ni marakenera maciaro ma wira wao kuhitukira mitaratara ngurani iria thirikari igathikite thuguri-ini ya macani. Thirikari ni iranire kunyihia thogora wa fertilizer na ciringi 700 hari o ikonia niguo guteithiriria arimi kugacirithia urimi na kuongerera magetha mao. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.